Cukuru-inĩ wa Kiambu High kaunti-inĩ ya Kiambu na maratathi ma kura ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kiambu nĩ hĩndĩ mararutwo. Maratathi maya magĩtwarwo icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kũrĩa magũkorwo nginyagia kiumia mbere ya gũtwarwo ceceni-inĩ cia kura. Icigo nyingĩ cia ũmbunge cikĩamũkĩra maratathi maya kahinda-inĩ ga thikũ 3 thiru. Ona mabũrũri marĩa makanyita itemi gĩthurano kĩnene gĩũkĩte nĩ mamũkĩrĩte maratathi macio. Mabũrũri maya arĩ Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda na Afrika ya mũhuro. Ceceni-inĩ cia kura nakuo aikia a kura no marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũrora kana marĩtwa mao marĩ rĩjĩsta-inĩ ya aikia a kura. Rĩjĩsta ici cirĩ na marĩtwa na harĩa o ũmwe agaikĩria kura ona gũtuĩka amwe matinona marĩtwa mao. Ngũkĩte kũrora rĩtwa rĩakwa na ndinona na nĩ ndaigua ũru mũno tondũ tũtigĩte thikũ nini tũthiĩ tũkathurane. Njũkĩte thikũ 2 na ndirĩ ndĩrarĩona. No ngoka ingĩkorwo nĩ ngakora rĩtwa rĩakwa ngĩũka gũcagũrana. No ngacagũrana. Na ndingĩenda kũingĩrĩrio ndĩrenda gũthurana. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkiuga arĩa matonete marĩtwa mao rĩjĩsta-inĩ no mathiĩ obici-inĩ cia IEBC cia icigo cia ũmbunge. Yakwa nĩ ndona rĩtwa rĩakwa na nĩ ndĩharĩirie Jumanne gũkĩra tene njoke thurane. Mimi nashindwa nitafanyaje na nilikuwa anja yangu nilikuwa nisaguane. Obici cia Huduma Center nacio ikũhingũrwo nginyagia kiumia kũhe mweke arĩa matoete ibandĩ ciao kuoya. IEBC ĩkĩranĩra meharĩria mothe nĩ makinyanĩire thikũ 3 tu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. The commission will not hesitate to take action on anyone who violates the code of conduct during this period. Political campaigns will cease from tomorrow, 5th of August 2017 at 6 p.m. Ona eroreri a gĩthurano kuma nja ya bũrũri marĩ gũkũ bũrũri-inĩ magĩthingata a Kenya gwĩkĩrana thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. The contestants might very well approach you because you are AU observers. Na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma icigo ici cia ũmbunge maratathi maya rĩu matanyĩtwo gũtwarwo ceceni-inĩ cia wikia wa kura mbere ya gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩrio Jumaine ya kiumia gĩũkĩte. Kamĩtĩ ya IEBC na honge cia ũgitĩri magĩtĩtĩrithia kũgacĩria kwa ũgitĩri kũrĩ maratathi maya gatagatĩ ka rĩu na Jumaine ya kiumia gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.